Orege mwiroreri ndagikunyita ugeni guku thiini wa Kwigwatira TV kuria tugikiugaga niku kwa njata ya roreri imwe kwa mweri areke ngoro ngikuguthukia ngina kwi mundu ubikaine ta Wakuraya. Riu Wakuraya ri aguririkania ati ni agikoretwo agitigite wira kure karavishoni-ini ya Inooro TV akuria agikoragwo muthomi wa mohoro na ohori ni agikoragwo na tabarira ingi ya country music na thutha wake Wakuraya gugikorwo agitigite wira kure kwa Inooro TV aru mashabiki ake ni maragikorwo magikiyuria tiriri what next for Wakuraya. No riu ri kuri we shabiki wa Wakuraya tukiri na good news kuona ati mundu uguto Wakuraya nekirikite gugikorwo akiri na wira mweru na wira uyu ri ati wira wa gugikorwo akiandikitwo no indi ni wira wake mwene gugikorwo akiyandikite. Ndirakiaririria uhoro uriku reke njabe nguthomere post ya Wakuraya haria page-ini yake ya Facebook niguo ngoro ngigutariria wira wake mweru. Mundu uguto Wakuraya akiandikite agaikiuga atiriri: good people, I take this opportunity to welcome you to my book stroke website launch on the 7th October at Kasarani Sportview Hotel as from 6 p.m. till dawn. I'll be so humbled to have you as my guest. Karibu. Ucio ni Wakuraya agigugitira igongona ria gugikorwo akiruguria ibuku riake rieru o hamwe na website ibuku riake riria rikiuwikaine mugi kuyu akoguo kuri we utarakimenyaga ni ati riu mundu ugutwo Wakuraya ni akiingiriire wira-ini wa gugikorwo akiandika mabuku na ohore akiri na website iria agagikorwo agikiruguria kure mwena-ini wa Kasarani Sportsview tariki mugwanja mweri wa Oktoba mwaka uyu wa 2023. Kuguo Wakuraya agikiugite ati igongona riri rigagikorwo rigikianjia thinashara nginya rira gugagituika gwa guthereruka kuma guku kwa Kwigwatira TV atugakiendithiria mundu ugutwo Wakuraya all the best thiini wa igongona riake ria launch ya ibuku o hamwe na website. Nginya kahinda kangiri reke tuonane.